Tũtanarĩha mbiru, he rwĩmbo rwĩ haha ndĩrenda kũhũra rwa mũndũ ĩrĩri, nĩgetha rĩu twambe tũhingũke. Tuhane to jump start tu. Ĩ, tũhingũke. Wana ta mũkenya, two ta mũciari, three wĩna brother, wĩna sister, Sister. wĩna husband, Relative. wĩna relative, wĩna colleague tawe, nĩ maũndũ marĩa maratindire gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Yes, true. Na mũthenya wa ira, thĩinĩ wa nditimũrano, na ti mũndũ wokĩra athiĩ agatitimũrane, na one ona nĩ right ya akenya kũ demonstrate. Na maũndũ marĩa maragĩkĩkire Nairobi andũ Mũthenya wa ira. Gũtirĩ mũndũ ũtaramamenya. No makĩria nĩ gũkorwo atĩ mũndũ mama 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 mũndũrũme no oe mũcinga, itharaita, na rĩu rĩroneka nĩ rĩa gũkũ, ndiũĩ kana nĩ rĩa gũkũ, rĩroneka tarĩ rĩa gũka itharaita rĩu, kana nĩ maheirwo merũ. Rĩa thuthurio rĩraugwo ti rĩa Mama gũkũ. mama akarora mũndũ ũtarĩ nginya kahiũ, Ona ki ona ndakũnjĩte ngundi. Ũtarĩ gĩbũi ta wacimani cia Mathai, ũtarĩ nyahunyu, Imagine. makamũhũra rithathi ya mũtwe. Na ti ngundi nginya aragĩkũnjĩte. Ũmũthĩ wĩ mũthenya wa WCW to all the women out there. Out there. Nĩ Stacy ũranjĩra atĩ ũcio baba wao nĩ a confirm, right? Aretwo nĩ wa nyũmba itũ, nĩ Boniface Mwangi Kariũki. Rĩu tũroiga atĩrĩrĩ, ona kau no uma Akinyi rĩ, kana uma Okothi ĩ, kana uma Kibeti rĩ, nĩ mwana wa mũtumia na nĩ mũkenya. Hena right ya gũtũra. Tũtikũnoga nĩ kwĩra thigari citũ, na makĩria nginya thirikari ĩno itũ, tũtiũĩ kũrĩa rĩu tũrĩ. Angĩkorwo in broad daylight no ũhũre mũndũ rithathi, ona ti arĩa mararĩ na rungu, to kũrĩ o mararĩ na marungu. Ĩ, kwĩna nginya na tũhiũ. Kũrĩ arĩa mararĩ na hiũ, kũrĩ arĩa maratugũtũnagia athuri magĩhetũka ũguo makiuma mawĩra, makamatunya na makarũgĩra nduthi. Kũmabora biũ. Mũndũ ũkũrũgamĩte hau na tũmaski twake, maybe 200, about 300 shillings, wamũhũra rithathi na wongerera. Na ũgathiĩ ta hatarĩ ũndũ weka. Na mana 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 ma, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa tũrũagĩrĩra. Rĩu tũkwenje na hau tũrũgamie mbiru citũ, tũrũgamie cai ndagĩka cigana ũna, nĩgetha twambe tũrũgame na nyũmba ĩyo ya Boniface Mwangi Kariũki. Na to ũguo, thakame ya mũndũ nĩ ya mũndũ. Na andũ acio, tondũ twanarehe mũthigari gũkũ agatwĩra nĩ mathiaga training. I don't know, ndĩreciria he marogotetwo kana ndũngĩhota gũtarĩria. Kũrĩ ona mawaru mathũku kũu thĩinĩ. Tũronire ũrĩa ũngĩ ona tũtininĩte kiumia, aitĩrwo thero, ahũrwo, atuangwo, aigĩrĩrwo nĩwe wĩyũragire. Imagine. He ũngĩ Homa Bay kũratuĩka atĩ thutha wa mathaa 2 ekĩrwo thero atĩ nĩ arekomitire suicide. Areita na mũbuto. He. Na Ikuru kũrĩ ona maũndũ o ta Rĩu ona- macio. rĩu tũ nĩ rũtumĩte abduction. Rĩu ũrarathwo wĩ barabara, which is very very unfortunate And wrong and he sad. mũndũ ũngĩ ũkĩra ecirie nĩ siasa, na no wega. He mũndũ ũngĩ ũkĩra auge nĩguo kwagĩrĩire, na no wega. No tũithuĩ kameme nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Ithuĩ tũĩ atĩ thakame ya mũndũ ndĩũragĩra. Na nĩ ĩrĩraga ĩ tĩri-inĩ. Na nĩ ĩkũrĩra. Ririkana ya mũndũ Na nĩ ũgwĩtwo ĩkũrĩra. He ĩrarĩra ya Ojwang Albert, ũraheana nginya mbeca iria waheirwo rute wĩra ũrĩa warutire, ĩyo nĩ ĩkũrĩra. Nĩ ĩrĩraga. Ĩyo nĩ ĩkũrĩra. Na arĩa marutĩte wĩra ũcio, acio ithuĩ tũkũmatigĩra Ngai. Tũtirĩ na tũkũmatigĩra mahinya. Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na mĩcinga, tũtirĩ na ngurunĩti, tũtirĩ na Subaru, tũtirĩ. Ithuĩ twĩ na Ngai, na tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto, tũhũre kĩbungo kĩmwe, tũcoke tuone kana ngima ĩno nĩ ĩkũrĩka kana ĩkĩrĩkĩrĩka mathaa macio mangĩ. Oi Karo wa Njirũ, nĩ wekire wega mũno nĩ gũtũhũrĩra rwĩmbo rũu. Wa mbere nĩ acio me thibitarĩ, wa kerĩ nĩ ana a biacara arĩa me taũni-inĩ ta ĩyo ya Nairobi. He mũndũ ũrokĩte ũrarokete gwethera ciana ciake irio, he mwanake rĩu ũraborire ta MacBook egũkũ Nairobi akĩmĩendia 10,000. He mũndũ ũraborire thimũ, he andũ maraborire kũrĩa Ruthuri, kũrĩa Nyamakĩma na kũrĩa kũngĩ. Moi Avenue was no go zone. No ngĩũria kĩmwe tu tũgũkiuga ona tũgĩtigagĩra Ngai, na nĩ tũmũtigĩire maũndũ macio mothe. Tutire tu angikorwo ni tukwenda twaririo na twirwo korwo no tuheo kindu gitagwo state etagwo state of the nation. Yes, state of the nation munene arie. Twirwo atiriri kana ni turirangagi twirangagire kana turirangagirwo ni borithi. Turenda twirwo. Kana ni anake mariumiraga na ndotono na iboi na tuhio na majogoma na njogoma itwirangire. Yes. Itwirangire kana ni borithi nigetha tukinyihanyihirio ngarama ya tax because turakiri hari andu aya metagwo borithi na nio magirwo no gukorwo magitũrora ria GSU ria CID ria Reki Squad ria nginya kungithuka muno jeshi. Yes, nio magirwo no gukorwo magitũrora twirwo atiriri kana ni gukihara tukiharite gutire na andu mangigitira na mutugo uria wagirire andotono riu ningi kaba ningi andotono gukira uyu wa rithathi uyu muborithi uria ubati gutugitira na no uratunuha. Imagine state of the nation irabatarania agetwira uria bururi urakirana tutaririo mundu riri aikarage ta andu aya maikara na guku meragwo macokie micinga makigitira ng'ombe na mboco no iracinagwo na waru mundu akaumagira na kirioi ona makiumira na yao makireithie kana aya turehoka nio mabati gukorwo magitugitira nio acio maratwananga muthenya barigici. Yes. Mundu ucio ndarari maandamano-ini ona ndaraugagiriria ndarakunjite ngundi arathiite akona kwina tear gas nyingi muno. Yes. Riu tondu no Kariuki aretha tu maski twake enderia andu na ni uhoro wa opportunity yo nigetha agithukume na no nginya ngirendirie tondu ona mumuhuri rithathi ni areohete yo arari nayo yake yake ni areohete Arafat nigetha we ndakarie tear gas. Igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ ithuĩ tũkuga Ngai nĩ Ngai na etagwo Ngai na nĩwe mũtũrũĩrĩri. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tũrehe mbiru igĩrĩ tũtigane na cai ũcio tũkaũnyua rũciũ. Kato fast forward tomorrow. Tũtirĩ na mũndũ wa cai reke tweterere ndagĩtarĩ. Ndaigua ndũngĩnyuĩka ndakunda. He mbiru ya Top Care. Na tutanarũgia ithaa tondu twina ndagĩka cigana ũna ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũno. Amen. Na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai kĩhoti. Nĩũiguaga Ngai kĩhoti? Ngai kĩhoti. Charles Kĩng'ori nĩ ainire rwĩmbo rwĩtagwo Ngai kĩhoti. Yes. Na no tũkũhũra rwĩngĩ rwĩtagwo gĩkĩ gĩkombe. Gĩkĩ gĩkombe. Yes. Nĩ tũkũrũhũra. Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũigua. Na nĩ egũtũrũĩrĩra. Na nĩ egũtũrũĩrĩra. Na augaga atĩrĩrĩ we ti mũndũ ndahenanagia. Ngai ndagũtũhenia. Ndakwĩrĩra araugire vengeance is mine. Yes. Kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa. Ithuĩ twahoya Ngai tũrĩhĩrie. Tũrĩhĩrie. Tũrĩhĩrie tũtikwĩrĩhĩria. Tũrĩhĩrie. Oh yes, Ngai ndarĩ njinga. Aiguaga mahoya na agacokia. Gavana wa Nairobi twĩna rwĩmbo rwaku. Gavana wa Nairobi twĩna rwĩmbo rwaku. Nĩgũkorwo nawe nĩ wacenjirie taito ũgĩtuĩka IG Inspector General. Yes. Riu no korwo nĩ mũndũ ũngĩ tana gũkũ kĩrĩma ũngĩtuĩka nĩ manjia kũriũkia mũngĩkĩ anake aitũ rĩu nĩguo metagwo nĩ manjia kũriũkia mũngĩkĩ anake acio nĩ mũngĩkĩ nĩ moragwo no rĩu gũtikĩrĩ na aya nginya nĩ maraugaga nĩ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo na mũgongo kana ndũraigua makiuga ũguo gũtirĩ wa nda na wa mũgongo mũngĩkĩ nĩ wariũka nĩ mũngĩkĩ anake aitũ ana haito kirima oi haya twikũrũgia tũrarũkia tũrarũgia ithaa. Thank you Eric. Naishi natumaini najitolea daima Kenya hakika ya bendera ni uthabiti wangu nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu kijani ni ya ardhi. Thank you. Ya amani daima mimi Mkenya mwananchi mzalendo. Daima mimi Mkenya mwananchi mzalendo. Oh yes. Oh yes. Hakika ya bendera. Mzalendo mimi. What? I tell you. Mungu mkuu. Maũndũ nĩ ma Ngai. Maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Gũtirĩ ũndũ mumaga na thutha. Ithuothe tũrĩ ake. No ũkorwo wĩ above the law, no, you can never be above God. Say that again. You can be above the law, but you can never be above God. Ithuothe no tũigananagia. Ithuothe twĩ maitho-inĩ make. Actually tũkoragwo tũhana thegethege ithuothe. Ũguo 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 gũtiramakania na ũrĩa we ũreyona. Ngai nĩwe ũtuonaga. Na nĩwe ũtũĩ. He knows our end from our beginning. So Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari. Yes, gwakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the team archita. Na twĩna the one and only Michael Njogu Wachira na akĩrĩ gũkũ nĩgetha tũkĩarie o ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ithatũ, na thutha ũcio nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ, at least ndagĩtarĩ na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria no mamwe. No ndagĩtarĩ rĩ gũtirĩ handũ atĩ mũngĩkorwo atĩ atĩ ũrauga atĩ wĩna infection atĩ tũgatheka tũkagwa na itĩ. We love you, baby T. Atĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩrethũa mũno na njũrĩria wa kĩrumba ndagĩtarĩ ũguo ndĩrethũa atĩ ũgatheka atĩ ũkagwa na itĩ. Harĩ mugĩre ũngiuga ũkiuga harĩ ĩrĩ tũgĩtheke. Tũracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, and a very good morning, Michael Njogu Wachira. Na nĩ ũtũma ndirikane nĩ ndĩrĩtwa rĩa kũbatithio. Michael. Yes. Ndirikanaga tondũ wĩtagwo Michael ta Michael Njoroge Kirumba. Yes, yes. And you know Michael Njoroge Kirumba is my friend. Yes. From Kipipiri. Then in another life, he is also my father. Yes, yes, yes. But first and foremost, he is my friend. Hau niho ndakorereire. Coka ngĩigua nĩ mũthee. Rĩu tũrĩ o hau he maũndũ makoretwo mekuo marĩa tũkwarĩrĩria na ndagĩka cigana ũna, na no wega kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ ngatho nĩ kwenda Kameme na gũtũthikĩrĩria. Ciendete wega thaa ithano na ndagĩka 17 tũkuoya ndagĩka ta ithano tu. Yes. Tũkorwo tũkĩaranĩria na Michael Njogu wa Wachira, na no wega kwarĩrĩria maũndũ macio twakorwo twagweta, tondũ rĩu we nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtenderia makĩria wĩ metha-inĩ ya mohoro ciĩgiĩ maandamano mararĩ kuo mũthenya wa ira, na kĩrĩa kĩratũmire gũkorwo na maandamano macio nĩ ũhoro wa mwanake wahũrĩirwo gũkũ Central Police Station, na gũkĩamba gũgĩtuĩka nĩwe wehũrithirie rũthingo, na thutha wa postmortem gũgĩtuĩka nĩ gũitwo na akĩhũrwo na njĩra nene mũno. No na rĩu ũhoro ũcio wĩna nduma mũno makĩria, na ũkagĩa nduma ona gũkĩra ũrĩa ũrakĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ noguo kũragĩa nduma. Barĩ nĩhu gwakorwo kũrĩ na andũ maratuĩka maheirwo 2,000 3,000. Ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩũrũmĩrĩra, nĩ tũwarĩrĩirie mũno. No rĩu kwĩna maandamano ma Justice for Albert mũthenya wa ira. Kũragĩa na maandamano gũkũ Nairobi taũni, na kũrakorwo kwĩna nyanake itũmĩtwo nĩ gavana wa Nairobi gũkĩrĩkana na gũgĩtuĩka na makiuga ciĩna rungu ndotono na tũhiũ twa njora na matharaita ma mũthemba ũcio atĩ nĩ moka kũgitĩra Nairobi. Na ndikĩũĩ kana nĩ watho ũkĩanjĩtio wa Sakaja tutalinda, na nĩ twaiguĩte mĩario yarĩtio nĩ gavana Sakaja, walinipata kama sijajipanga, sasa nitajipanga. Kwa hiyo walijipanga. Yes. Nĩ tũkwenda twambe tũtaũkwo kana tũrindagwo na ndotono, kana nĩ kũrĩ watho wa mũndũ kuga rĩu ona ithuĩ twathiĩ kĩrabu-inĩ nitajilinda. Gũtirĩ watho wa borithi. Na oho kũrakorwo kwĩna maandamano, na he mwanake ũrĩa ũrĩrĩtie thĩ yothe handũ ya rũma harĩ mũkenya ũrendagia mask ciake. Yes. Na nĩ kwa confirm aretwo Boniface Kariuki. Na mwanake ũcio tũkona na ararathwo mũthenya barigici, andũ meroreire atakũnjĩte ngundi, atakũnjĩte ngundi. Ateretwo koma haha. Yes. Atirara hapa, chukua mikono juu tuone kama uko na bonoko. Yes. Akahũrwo rithathi at Crossledge. Rĩu ndikĩũĩ maoni maku hihi nĩ marĩkũ, Njũgũa wa Cira? Ngai nĩ mwega atĩ nĩ kũrarĩ na mũndũ ũroyaga kamera. Amen. Tondũ korwo mũndũ ũcio aroragirwo gũtarĩ kamera ĩkuoyagwo, mama statement ĩrĩa ĩngĩrarutirwo thutha-inĩ ararĩ mũici. Na thondeke hau ndahũthĩra kiugo gĩtagĩrĩire, ndanoragwo. Yes. Ngwendaga kuga arahũrirwo rithathi. Arahũrirwo rithathi. Na hihi arakua. Ona kana ona ndarakue. Korwo arahũrirwo rithathi gũtarĩ kamera ĩmũrĩkĩte, statement ĩrĩa ĩngĩrarutirwo ĩngĩraumire atĩ nĩ mũndũ ũkũgeragia gũtua, either ũkũgeragia gũtua nduka kana mũndũ ũkũmemagia borithi na itharaita. Na uma na matharaita. Na uma na matharaita. No bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ ĩreyoneire atĩ mũndũ ũcio ũrĩa kwarĩkia gũconfirmwo atĩ aretwo Boniface Kariuki ndararĩ na itharaita ũrĩa. Can you imagine? Wagĩrĩire kwĩyũria mũno, nĩ ndagĩrĩire kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ kĩrĩa kĩrathiaga na mbere meciria-inĩ ma abitha ũcio ũrekire ũguo. Na ngeciria angĩkorwo in the recent days nĩ akĩonete atĩ anene ake arĩa maracukĩrwo maũndũ ta macio nĩ kũgeria marageria kũhithĩrĩrwo rĩ, na matirekĩkwo ũndũ. Ĩĩ, nĩ kũgeria marageria kũhithĩrĩrwo rĩ, no akĩigue akĩrĩ na ũrugarĩ na a staggering confidence. Yes. Ina impunity ya gũkĩona atĩrĩrĩ ngwĩka ũũ na niĩ thiĩ ngauge atĩrĩ nĩ nyitire itemi effective rĩa gũthatia mũrũrũngano ĩ, nyambatĩrio madaraka. Atũgĩrio. Atũgĩrio, ambatĩrio madaraka. It's a very very sad affair. Oh God. It's a heinous, barbaric and archaic act. Ĩrekirwo nĩ abithaa ũbatiĩ gũkorwo actually arabatiĩ gũkorwo akĩnyita mwanake ũcio guoko amũrorie mwena ũrĩa ũtarĩ na ũgwati. Yes. Tondũ nĩwona mwanake ũyũ ekwendaga gũtake advantage ya mĩrũrũngano akorwo akĩenderia andũ mask. Koguo arabatiĩ ona gũkorwo akĩmweheria harĩa hena ũgwati. Protecting. Yes. The citizen. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga niĩ tondũ ndĩreyũririe ciũria nyingĩ mũno, niĩ anja yakwa ĩrokire we arakĩire na ũhoro wa kwĩyũrĩria atĩrĩ angĩkorwo anene akwa arĩa makuruhanio na maũndũ ta maya nĩ kũgeria marageria kũhithĩrĩrwo rĩ, ĩĩ nĩ kũgeria ona maroerwo ikinya thutha wa wiki 5. Ũũ hihi nĩguo kũrendwo na nĩguo kwagĩrĩire ĩ, na ingĩka ũũ na thiĩ ngauge nĩ njĩkire ũũ rĩ, no ũkorwo na no ndĩkĩambatĩrio kĩ madaraka. Let me ask you. On camera. On camera. Yes. Rĩu ona tũtigũkiuga kaba tondũ ona Ojwang'i tũtimenyaga kana atwarĩtwo Karura kana atwarĩtwo kũĩ. Na kamera nĩ thime rĩ. Ona kamera icio ciragĩtuĩka ciĩkĩrwo cero nĩ ciakĩ. There's no need of wasting our resources and our taxes. Why would you have atĩ twĩkĩre kamera borithi? If anything, if anything mũraratha anake na atumia. Central kũrĩa nĩkuo ũhoro ũyũ wothe umĩte, ĩ gĩcigo ceceni ya borithi ya Central kwarĩ nayo na nĩyo ĩngĩrateithirie ĩngĩranyitire itemi rĩa bata no ndĩagĩthire gĩthogwo. Ndĩrakũria atĩrĩ Njũgũa wa Cira, njũrie kĩũria ta kĩirĩtu gĩa baĩ tondũ CS Murkomen ararũgamire ũguo shamelessly atarĩ thoni na rũkobe araiga atĩ gwĩkĩrwo kamera rĩ ĩranindĩkana yake na mararathĩra andũ barabara andũ othe me hau thaa 8 cia mũthenya. What is it for? Tondũ andũ matirakĩrathĩrwo Central, arĩa ona arĩa aingĩ marathagĩrwo street. Yes. Hau ha kamera rĩ is a wider debate and ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩandamana na mawatho maritũ mũno ma atĩ okorwo nĩ igwĩkĩrwo ona okorwo no twĩ no gũkorwo kwĩna other commercial interest iria iratũma nyamũ ĩyo ĩtindĩkwo mũno nĩ commercial. Okorwo nĩ igwĩkĩrwo gũkorwo na watho kinyi ũrauga ĩngĩkanathogwo abitha ũrĩa ũrũgamĩire ceceni ĩyo nĩ agakuithio mũtharaba, na to mũtharaba wa kwamba kwĩrwo atĩ arũgame kando ũtuĩria wĩkwo, nĩ mũtharaba wa gũtigithio wĩra na maũndũ na agacoka akahingũrĩrwo thitango nditũ. Koguo okorwo nĩ gũgwĩkĩrwo na nĩ iratuĩka nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 2 kũringana na ũguo waziri arakiugire, no nĩ ibatiĩ iandamane na mawatho maritũ mũno wa mbere ma gũciĩgitĩra, kũgitĩra ũruti wacio wa wĩra na gũtigĩrĩra itirĩtuĩkaga cia gũthogwo nĩguo gũkĩgamia kĩhoto na i-end up gũkorwo no mbeca cia Kenya ciahũthĩra igĩkĩrwo no itirarehe maumĩrĩra marĩa desired. Tũrorie atĩrĩrĩ, until now waziri wa interior nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ ira very well ndarĩtie. No statement ĩrarutirwo nĩ rũhonge rwa borithi. Statement ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ rũhonge rwa borithi mũthenya wa ira ĩrarĩ tu ya kwaria nĩ atwarwo tourism. Ĩrarĩ tu ya kwaria gũcakaya ũguo kũratindire, na nĩ wega njuge ta Mũkenya, patriotic Kenya. We are patriotic Kenyans. A patriotic Kenya. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo mwaria wa borithi Mũciri Nyaga nĩ ekwendwo ehũge mũno ndakae gũkorwo akĩhũthĩka ũru, acoke agekora agĩkuithio mĩtharaba arĩ wika. Nĩ tũraririkana mwaria ũcio wa borithi, na mwaria wa borithi nĩ mũndũ ũkoragwo na gĩkĩro kĩnene mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. Nĩ tũraririkana nĩ erega kũruta nĩwe warutire statement ĩrĩa yaugĩte atĩ Albert Ojwang nĩ kwĩgũthithia egũthithirie. Can you imagine? Yes. Yes. Yaumĩte ĩyo yekĩrĩtwo kĩrore Mũciri Nyaga. Nĩ tũramũria ehũge mũno, tondũ ahota gwĩkora aikĩtio handũ Nĩ kwĩhũga arehũga kana ndaramenya onake ndeto iria aratũhe. Nĩ tũra expect nĩ abatiĩ gũkorwo ena ũigĩrĩrĩki wake ta mũndũ kĩũmbe, gũtekũmakania athwo eke atĩa, gũtekũmakania athwo eke atĩa. No waigua nĩ warutire statement ĩyo ya kuga mũndũ ũcio atĩ nĩwe wegũthithania. Yes. Still statement ĩno ĩraumire mũthenya wa ira ĩtekĩrĩtwo, ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ nowe, ndĩnonania tha o ciothe harĩ mwanake ũrarathirwo. No remorse. No, no kuga the victim was taken to KNH where he is receiving treatment. Nĩ tũngĩra expect the statement yo ĩtaratarĩrie makĩria igũrũ rĩgiĩ wa mbere ĩgerie nginya ku identify this person, na ona ĩkĩmwendithĩrie kũhona kwa naihenya na kuga progress ĩhana atĩa. Rũgamĩra hau, Njogu. Ndĩrarĩ na kĩndũ gĩtagwo empathy. Ndĩrarĩ na It was empathy. not empathetic at all. Rĩu ona noho ndĩrenda gũkuongerera na ngũria atĩrĩrĩ, tondũ hihi nĩ niĩ ndĩra itanakĩona wega, nĩ arakĩandĩkire nĩ araterirwo Kenyatta, ona nĩ tuge ndanagĩkĩra empathy, tondũ andũ acio mahiana rĩu mahianĩte nyamũ cia gĩthaka. Ona nĩ age empathy. Nĩo nĩ ũronire ta he mũborithi ũrathire harĩa, kana nĩ nyanake cirathire kuoya mwanake ũyũ? Nĩ Anake. Nĩ anake marathire maroya mwanake ũyũ nĩguo rĩu mamũteithĩrĩrie arore akĩrorio thibitarĩ. Koguo ũrĩa angĩrathwo ona borithi angĩ cingĩrĩre citeithĩrĩrie mwanake ũyũ, gũtirĩ ũronekire. Gũtirĩ ũronekire. Nĩkĩo, why would he have empathy? Nĩkĩo statement ĩyo nĩ yagire empathy, na ndĩnoneka ona ĩgĩtinda ĩkiuga atĩ nĩ tũramwendithia kũhona kwa naihenya, ona kana gũkĩgeria kũmũkũra na kuga mũndũ ũcio nĩ ng'ania wa mĩaka ĩigana ũna. Matinamũkũrana. Statement ya borithi nĩ ĩbatiĩ gũka yuge mũndũ ũcio nĩ wa mĩaka gatagatĩ ka mĩna na rĩngĩ etagwo na no rĩu nĩ tararĩ na ũhoro mũno nake. Statement ĩrĩa ĩracokire ĩrarutwo kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩ director wa motungata ma ũrigitani wĩtagwo Patrick Amoth. Kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩrĩo mũndũ ũcio ũgwĩtwo Boniface Kariuki araingĩragio, aratuĩka rĩu wa kũingĩrio theatre nĩgetha akorwo agĩtangĩkĩrwo. Na nĩ wega atĩ nĩ twakorwo tũkĩamũkĩra ũhoro atĩ onokorwo arĩ hatĩka-inĩ kana arĩ horu arĩ ICU, no arĩ o muoyo. Koguo andũ arĩa maratheremia ndeto mitandaoni-inĩ atĩ ndarĩ ho, nĩ wega makorwo makĩrũnga hau. Boniface Kariuki arĩ ho. Ndeto icio nĩ twagĩkĩra, nĩ tuona mitandaoni mũtambo-inĩ wa senator ũgwĩtwo Okia Omtata nĩ auma kũu thibitarĩ na monana nginya na ithe wa mwanake ũcio, na makorwo makĩaria ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ mwanake ũrokĩte kwĩmathĩra ainũkĩre okorwo nĩ arĩ family, ona angĩkorwo atarĩ family, we mwenyewe ainũkie kamũtu. Erire. The last one. Kũrĩ mũndũ, tondũ nĩ gwakĩmenyeka mwanake na nĩ gũkũra By the way, kĩmenyeka na statement nĩ ĩroimire, Itanariganĩrwo. kwĩ mũndũ ũrĩa ũranyitwo wĩga-inĩ na ũhoro ũyũ? Itanariganĩrwo, Yes. sorry. Very good. Statement ĩno ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mwaria wa borithi Mũciri Nyaga ĩraugire hena mũborithi ũraikirio ngono on this, no ndĩnathiĩ ahead gũtwĩra rĩtwa rĩa mũborithi ũcio. Ĩrabatiĩ gũtwĩhe gĩkĩro gĩake, rĩtwa rĩa mũborithi ũcio, ona nginya namba yake ya ũtungata thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. No ningĩ no tũĩ ũndũ ũngĩ atĩ mũndũ aikio ngono, okorwo nĩ agĩkirwo ngono mũthenya wa ira, ndabatiĩ gũikara makĩria ma mathaa 24 E igoti-inĩ. Atakinyĩtio igoti-inĩ. Koguo mũthĩ nĩ tũra expect okorwo nĩ ma nĩ araikirio ngono, mũborithi ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkinyio kĩ agĩkinyio igoti-inĩ. Again, statement ĩyo nĩ ĩrathire na mbere gũkũmithia atĩ nĩ kuonekire nyanake ciuma na ndotono Nairobi. Maragĩcikomithĩra nĩ moĩ mũmũtũmi matimite atũmi a nyanake icio. Ehe. The statement is so wanting and so bogus. Ndĩnathiĩ ahead gũtwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ ta borithi harĩ acio nĩ tũhotire gũikia ngono maigana ũna, tondũ borithi nĩ marabatiĩ kuga kũhota gũkorwo manyitĩte acio mararĩ na ndotono, tondũ watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie mĩrũrũngano ugĩte mũrũrũngano ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũrũrũngani peaceably and unarmed, wĩna thayũ na ũtarĩ na itharaita. No ithuĩ Koguo wothe tũronire ũrarĩ na video itharaita, cia a borithi kumagaria aya mena ndotono. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩkundi kana batoni ya andũ aregenyũki kana ona ekinaĩ rĩ maraingĩranĩrio matuĩke part ya borithi. Na marabora andũ mũno Nairobi. Yes. Mararũnda thuri streets-inĩ. Na tondũ nĩtũrakĩiguire maramatunya. Yes. Ĩĩ. Maratunyire andũ tũkĩonaga. Tondũ Tondũ tũrakĩiguire aingĩ nĩ marakĩcokire maragĩthiĩ magĩcokagĩria Gavana Sakaja ngatho rĩ. Bũrũri no worotire Sakaja igũrũ rĩgiĩ nyanake icio na hathara ĩrĩa ĩrekirwo Nairobi. Arĩhe. Hathara ĩrĩa ĩrekĩkire Nairobi ĩbatiĩ mũrigo ũcio ũigĩrĩrwo Gavana Sakaja. Na ningĩ nĩ akiucirwo nĩ former deputy president Kũrĩa Mwiki. The second deputy president. Deputy president mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩga kuorota Governor Sakaja akĩmũkuruhania na mbatoni ya nyanake ici ndegenyũki. Governor ndarutĩte statement yothe ya gũkana, koguo tũkĩrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gwĩtĩkia nyanake icio nĩ irakuruhana nake. He nyanake ĩmwe ĩrarũndĩtwo thĩ nĩ ndĩrona ta yethugumĩra, na rĩu andũ nyanake icio ci harĩa video-inĩ nĩ iraugaga manze ona sasa Sakaja, ona sasa Sakaja, ona tũtirĩ hau tũroria atĩrĩrĩ. For instance, nyanake icio cirarĩ na gũkũ kĩrĩma-inĩ. One, cingeretirwo mũngĩkĩ. Two, ũhoro ũcio wothe ũngĩrekereirwo no ũtuĩke nĩ wa Munyoro wa Tũmana nĩ second deputy president That is it. Rigathĩ wa Gachagua. Mara thaa ici kũrakĩaga gwĩtuĩka nĩ nĩkĩ? Too many questions. Too many questions. No ciothe ikĩrĩ na ũrĩa ironereria, nĩ iratuonereria ũhoro umĩte kũ na igatuonereria mbatoni ĩyo nĩ ta ĩrakĩrĩ na ndathimi hihi cia kuma gavana ona kĩningĩ hihi gũkĩa thirikari. Na nĩ ũhoro andũ a Kenya mekũbatara kwĩrwo na njĩra ĩrathererũka makĩria. Finally nĩ wakĩonire DIG nĩ erĩga kũ step aside kana nĩ arambire kũrũgama kando nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũthuthuria. Tũtikaheneke na tũtikaerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ kwenda gwake kwehera. Korwo nĩ kwenda gwake na kwenda ũthuthuria ũkorwo ũtegũthogwo. Angĩeherire o mũthenya ũrĩa kwarutagwo statement kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ũũ nĩ kumana na sustained pressure ya mũingĩ na media. Actually media nĩ ĩrutĩte wĩra mũthaka mũno. The fourth estate. Yes, the fourth estate na by extension also the social media igũrũ rĩgiĩ gũtetera kĩhoto kĩa Albert Ojwang. They are aware kwarĩ na mwĩhoko mũnene mũno within thirikari atĩ after Thursday wathomwo budget inyuĩ andũ a mohoro, inyuĩ andĩki a magathĩti, andũ a kĩrĩa online, a online andũ arĩkũ nĩ mũgũtigana na ndeto cia Albert Ojwang mwambie kwaria ndeto cia budget. Nĩ makĩiguire makuĩte ngoro mũno kuona kuma Tũrimũ Friday. twathirire fourth estate acio nĩ arĩa marĩ tene. Rĩrĩa monire kuma Friday gũkinyĩrĩirie o ũhoro wĩgiĩ kĩhoto kĩa Albert Ojwang nĩguo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwakĩone makĩre DIG amba wehere kando tuone kana ũhoro ũyũ nĩ ũkũgũagũa na ndwĩgũagũa. Akenya mekwenda maikare marĩ maitho gũtigĩrĩra nĩ twatetera kĩhoto to kĩa Albert Ojwang ta kĩa mũndũ wothe na kĩa nginya Boniface Kariuki. Tuikare twĩritho. Koguo auga CS ndarĩ araria. Ĩĩ. Rĩrĩa gũtarĩ na ũndũ mũthaka rĩ, arauga nĩ ũigĩrĩrĩki wa AG, no rĩrĩa kwĩna ũndũ wa kwĩrahĩra nĩ arenda kwaria arĩ ta head wa ministry ĩyo. Nĩwe waragia. Yeah. Hai thuru, katwambe tũine rwĩmbo rwa Kenya rwa National Anthem tondũ tũtiragĩthama Kenya. Na ithuĩ tugĩte bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ wa iria na nyama na nĩ Ngai wĩ gũkũ. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno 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 mũno. But anjai na Ngai. Nĩguo nĩguo. Tũgweterera arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. All the time. All the time. Very very well.